Gwikinya kwa maabitha anene ministry-ini ya maai guku Ithanga muhuro wa kaunti ya Murang'a ni gikeno kuri aikari a matura maya kuona ica ikuhi nyota yao ya maai ni guthira. Na nitukenete muno muthenya wa muthi ni tondu wa PS gutehera maai to turaturite tumuhoete ni hoya tuturite tuhoete. Mwandiki mukaru ministry-ini ya maai Joseph Wairago augite thirikari ikuhuthira kigina gia ciringi bilioni 6 na milioni 200 hari kuhe muingi wothe kaunti-ini ya Murang'a maai matheru ma kunyua. Na hari 6.3 billion icio cia Northern Collector Tunnel no ho to project tungi rutigeno hari to project tungi twa Murang'a turi tukugitwo ne funding iyo na nigetha andu a Murang'a nao maai magithi Nairobi na andu a Murang'a mahote kunyua maai. Gicigo-ini kia umbunge gia Gatanga makiria mwena wa Ithanga kuria gukoragwo kugumirwo ni waagi wa maai matheru ma kunyua ni kumwe thirikari iruguritie tabarira inya cia kuhe muingi maai. Maai ma Northern Collector maturiite Nairobi no makandwa Gatanga bambe manywe na ni atwiri hari projects imwe gutwikira ne mwena ino ya Ithanga. Tabarira ino ya Ithanga itanyite kuhuthira kigina gia ciringi bilioni 2.5 na yarika gutire mucie utegukorwo na maai matheru ma kunyua. Ino no irike by early next year. Project ino ya toto ya 2.4 billion Kenya shillings. Ona gukiri uguo mihinga iria thirikari iracemania nayo ona merutire kuhe muingi maai ni ati kuri andu maragiria miberethi ya maai hitukire migunda-ini yao. Ni turaturia andu acio mahingite njira metikire miberethi igira na gutiri kindu miberethi kigituma gutiri kindu kigituma mugunda waku wage kurima. Na twihaga nigetha twethe kihonia tondu mbeca twina cio cia kuriha andu aria mena migunda yage kuhutio nigetha twikire miberethi kilomita 27 gutwara kundu gwitagwo kahuruko na nanga na guko Ithanga nigetha riu kuma hau maai macio mahote guikuruka kuri andu. Kuria thirikari itambiriirie tabarira ici irenja maai ma ndobori kwa muhiano itura ria mithanduku-ini muingi ugitaririo ria matoire mathinikaga ona thengia ya gukorwo demu ya ndaka-ini iri Gatanga. Ni tuigua uru tondu maai ma mauma guko magathi guteithia andu arĩa na ithuĩ tutire maai tahaga maai kundu kunene muno okona atumia akuru ria marathina ni undu wa kwaga maai na maai maramahitukira haha twego tukenete muno ni undu wamo ni atuingĩrĩrie miberethi iyo niguo tuhote gwĩteithia na maai maya. Ici nĩ imwe cia tabarĩra iria thirikari ĩtanyĩte kwambĩrĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a kũhĩtũkĩra ministry ya maai nĩguo gũtigĩrĩra aikari othe nĩ magĩa na maai matheru ma kunyua. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.